tugicokereria na Elijah Njoroge niwe MC wa kuria biashara ward na ningi Benjamin Wangari ni umwe wa utongoria wa radio ino atiriri niguo tutonye siasa tone tukiaria siasa ni ini ati wakorwo gwi kindu MCAs murara mukiriagwo ni nda ni kasob two kwina contractors 30 yes koguo onamwe ni marendaga Waititu ehere tondu riri Waititu ndaratuma marehwo uyo nake wi wabici-ini witagwo ni acting ndaratuma marehwo koguo kuota simwe Nyoro arasupportagwo ona ndaramenya arage nene irabu ni mahingeirwo ndona andu ona mekuria rokavira mara iguru wa hau ri ni gioko kiria kieheria Waititu ri Nyoro ni akugiathikira thank you muno kenjokia njuge ati nyambe hutie Nyoro wiki James Nyoro Ngai ni amwendete nuona kiundu gya gwikora maundu mothe makaruta wira ni undu waku tu na tha cia Ngai uguo niguo arekorire tondu ni arikana Nyoro ni ari aingatwo nginya office ni Waititu na igaitwo mai na kahingwo na igatwarwo na kuria thutha piu na agatunyo nginya ngari ya guthi nayo agatura guku anegenaga gutire nginya ona MC ono mwa supportire ona wona u tondu muti mundu endaga kuonwo Waititu emaitia mekikire hanini Waititu agikingira Kiambu ambire kurugamio Juja ni president gifati iguru mena nginya Kabogo na president akiuga nawe Kabogo wimenyerere video nekoragwo kuo na akine microphone yake Waititu arie mubunge wa Kabete kuma muthenya ucio Waititu ni ageire na hinya muingi muno undu mararagia na president direct ithui arakororaga uguo mundu wothe akarugama aingira ambire kunina andu areo the powerful kimeheria othe agakuyo na aria angi na mugwe akimeheria mari othe huthio horo ucio njugi atiriri maundu ma kasoba arihanaga na mbeca cia revenue ikonganio mukariha parking itire budget ciothe agoka akagaya we mwenyewe hatire budget hatire kwetukirio ni bunge hatire mutaratara ona minister doi we in person gucihuti uguo agakunengera ke ndera gwate MCs nio marari zaka nio maronganagia bia MC kira meka thini wa kasoba ri ni ku identify ta ni ndari umwe odi yakwa ri ni mwana cigana na irie tumekwandikwo thini wa kasoba ucio ni undu mwe no ndakwira atiriri kuratuika kwina MCAs nio marari revenue collectors mbeca itari accounted for kiu ndie na wira ucio guthekari na ndiui gutheka ni kuigana ndiui gutheka ni kuigana ni ndanyita ndiui tondu riu ni andu turuta na wira ndiui kana nima kana tima no ni ndiri umwe ni wega gwitheria hakwa no ngiuge atiriri siasa no turacio ni thini wa Senate na Wangari ni kuigete wega muno ati mutongoria deputy president Ruto na maseneta make 12 matongoretio ni majority leader Murkomen thutha wa guthomerwo thitango ciothe maravotire Waititu aikare Kiambu Ruto hindi ya Waititu anyitirwo na agithomerwo maundu ma Southern Sudan na okire Kiambu akiuga Waititu uyu ndakorio achana na huyu baba yao tuachie hiyo mambo yetu turio ithui akimodefendio na hau niki kingituma senator mugima uthomerwo indo na waigirwo evidence na Waititu hau na ndanakana undu ona umwe ucoke werwo wikie kura wauga aikare ureciria uhoro wa Waititu kana ureciria uhoro wa andu a Kiambu county andu othe marari uhoro wa process ya kuruta Waititu nginya inywe nginya we no ndurajuria atiriri maundu ma mothe arathitangirwo ri ni mama kana ni mama heni tondu kana arutirwo ni MCA umwe kana arutirwo ni eri kana arutirwo ni MCA 0 mahitia maria maratumire arutwo ni mo senator mararorire
Tari mheshimiwa Ikonya ni ekwaritie na aria wega no ari uhoro wa process ari uhoro wa senator tari kuga ati Waitu ni arutwo ni senate na gazettement yekwo thutha wa mathaa merĩ rĩ nĩ mahitia marĩkũ utuko utuko watho ndugite ndikagazetwo utuko tondu no utuko ni muthenya na nikio ona matangikihota gukirwa na ngigi utuko tondu senate tio mahuranaga na ngigi ucio ni minister Kĩũnjũri wa Ruto Kĩũnjũri no urare wa Ruto no uraremirwo kuthi na maundu macio mothe gitumi kia njugio au no manja horo tondu riri na Kĩũnjũri murata wakwa mundu athuri acio othe wonaga othe nginya Waititu nginya othe ni arata kwa riu koguo ni nyeita iyo ni miario ya muthuri ti Njoroge reke ketherie no gagutheria ngerio warikia ri ni yaku ketherie yakwa tondu ndamiuni ri njuge atiriri ngigi nicio ciagwetwo na indiragwo nacio ni ministry ya ngirigaca thini wa department ya insect reke tutuike ona arikorwo anyita tugaga atiriri context ndinoiga ngigi cio nyene ndoiga atiriri wira wa utuku ri korwo niguo thirikari irutaga uria irakiruta ri nginya kuruta utuku ri tutigikorwo rita riri raruta nginya utuku rita riri makiria ta hwaĩ ri muthiri no riu ri toko twaria na muthuri ti Victor Kinothi na ndorete ngona rimwe ni twikaga maundu ma buri iko kiega buri ti buri buri tari gwakorwo tohoro wa gucenjia gatiba ri ungirora emphasis maita maingi maundu maria twaritie inoro je twinawe na Njenga na aria angi macio no maundu maria maratinda makirwo guku o tiga uhoro wigiite twari na Victor Kinothi ari atwira ngigi cie Murang'a ngigi ici ciaingirire Kenya mweri 28 December thiini wa Kenya riu cie Murang'a no ngora emphasis teo muthuri ti Njoroge arauga uhoro wa kuingata Nyoro senate irekaga micemanio ya BBI ungora emphasis ni ukuona mabũrũri rimwe ma nyauthi ni mareka thina tondu aroiga ngigi ni cia Kĩũnjũri no isa food security issue it is na anahutia hau ikoragwo iri thiini wa interior tondu no ngoro ituge inya cia president kimwe niki ni food security kiu kingi niki ni horo igi iganda na ndari kinyira kioneki giake kia food security gutari na irio riu ici ni ngigi cie Murang'a nduri urona emphasis nene muno ya kuga atiriri o ni mutino nyamu ikoimo kuria Yemen iguka nginya thiini wa Kenya riu cie Murang'a cierekeire Nairobi na kuria kungi ndero gwate ati batira twina ni ruhuho no inuragane kuhutania ciaro ni ugo ni thomeire horo cio ndithomeire hau niki giki ni twahitukia BBI sawa no twikore ningi tutie na irio twambiririe kana no kwena ndonge marauga atiriri aria nao mahuraga thuguri ya irio makenete muno marauga ni irie tondu ithu tukahura biacara ona ni majitie mundu hingo ciothe andu a biacara ri no ngwire kwi mundu hihi thaa ici uracokaniria mbeca cia kurehe irio guku na ona akaonda meri cikarage mai-ini ndiritu njugire ngiambiriria ati ni muthi wa kiha hari nie ta mu Kenya na ndika ni unyitire wega ndoiga atiriri ihinda-ini riri turaria na ndeto iria iraririo muno senate na iria ciatumire bunge ya county ya Kiambu ikahagura Waititu unginjira ndemani uira handite mane tondu cokaniriirie no hatiri mu Kenya wa kawaida uyu muthini uyu thuranaga uyu rugamaga kuma rucini nigetha thure Njoroge nginya hwaini wikiriirwo ni uhoro wa nie na mahinya makwa na indo iria ngwigwatira ungirora kampeni no tureka ya BBI ni kindu kiega muno oguo ibangitwo no ndiritu ngirora BBI umirore na ritho ria tugaga ria kamwena maundu maria mothe me BBI ni mari thiini wa gatiba gaka ga 2010 kwa muhiano ri uhoro wa kamiti no ya BBI ri maundu maria iramurika ri thimo maramurikwo ni kamiti no ranairwo mutungatiri Samuel Kobia cohesion
na Wambui Nyũtũ NCIC Yarĩ ya Kaparo. ĩtiagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũcio no ngauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ mwega nĩgetha ithuĩ tũikare thĩ twĩcokie meciria thutha tũcokanĩrĩrie twĩbange ta a Kenya no atongoria aitũ aya twĩthurĩire na twambe tũmenye nĩ ithuĩ twĩthurĩire ti kũreherwo tũreheirwo nĩ ithuĩ tũgathiĩ gũikia kura tũkamathura Njoroge agathurwo kwao Rũirũ agathurwo tondũ nĩetia kura no atongoria marĩkia gũthurwo rĩ matiĩkagĩrĩra Wanjikũ mekagĩrĩra o na nda ciao na arĩa mamarigicĩirie ngauga a Kenya nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩũhĩga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ thaa ici twagĩrĩirwo kũhũgũkĩra ngigĩ angĩkorwo nĩ tũĩ ũrĩa ciĩkaga tondũ nĩ kũigua njiguaga nĩ igeraga ngero nĩ tũkwarĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge kahinda hau nĩ igeraga ngero mahinya mothe magĩrĩirwo kuonererio mwena ũcio tondũ itikĩrĩ irathira na gũkũ Cumarĩ na Ethiopia nĩguo ndĩraigua tirĩ irathira no iroka nĩgetha cigĩũka rĩ tũnyihanyihie tondũ tũticigiria tũnyihanyihie ũthũkangia wa mĩgũnda itũ irio tũtigekore hatĩka-inĩ tondũ mũndũ mũhũtu angĩrakara ndĩritũ mũndũ mũhũtu ti mũndũ mwega atĩrĩrĩ Njoroge andũ maroiga atĩrĩrĩ BBI nĩ atongoria na ti ya Wanjikũ ta Wanjikũ ũhoro wa mwathanĩre ndarĩ na thĩna ũngĩaria na kamĩtĩ ĩno ya mũthuri ti Kioni ĩgiĩ implementation ya gatiba kwĩna icibaũ nyingĩ mũno ona tũtaneka implementation njoke harĩ ũhoro wĩgiĩ andũ a Kiambu ti mũingĩ wa Kiambu ũrarĩ na thĩna na Waititũ nĩ ũhoro wa wathani na ũtongoria wa inyuĩ mwena wanyu wa mbunge na Waititũ na ũhoro wĩgiĩ mahinya na succession hena andũ maroiga ũguo nĩ mũico rĩ Wanjikũ ndarĩ mũndũ ũmũrũmbũyagia na nĩkĩo ũhoro wĩgiĩ ngigĩ ũtarĩ ũrokĩrĩrwo ũtarĩ ũreketwo kũndũ gũkũ njenga Wangari twĩna defense kũndũ gũkũ twĩna ona tũngĩkorwo nĩ tũkũremwo no twarie na mabũrũri marĩa tũrigainie kana mabũrũri marĩa manjataiza na kũrĩa kũngĩ andũ mena tekinoronjĩ ya kĩrĩu no nĩ tũgĩte na ngari ĩtũrĩte maĩ-inĩ maĩ-inĩ nĩ kuma South Africa tũgĩtie South Africa magĩtũteithia ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ witũ tondũ no ũkĩnjĩre biacara wondi ndĩkĩrĩmagwo koguo na cioka ndĩgũkĩrĩa kĩ ona ndĩrĩmagwo biacara wondi no ciũke tũciũre mbica rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ no nĩ mũkũbatara irio no rĩu rĩ irio ciuma handũ hangĩ wĩna kũrĩa umĩte bamĩrĩ yanyu na andũ ta mũtongoria rĩ nĩ twĩkĩte kũigana ũhoro wa kũrũa na ngigĩ ona ndĩ mũrĩmi niĩ mwenyewe ndĩ mũrĩmi na njuge ngigĩ ici rĩ nĩ twagĩrĩirwo kũrũa nacio piũ gĩa biũ actually yagĩrĩirwo kũ-declare international disaster tondũ hĩndĩ ĩrarĩa mũgũnda mũgima wa irio nĩ ithuothe tũkũhũta na minister Munya niwe wĩna ũhoro ũcio wothe bũrũri ũyũ wĩna andũ mathomete mũno metagwo icipe matũraga meka research twĩna makambuni ona matũrĩte nĩ ndawa atĩ mathondeka ndawa cia tũgunyũ na tũtambi na tũtũ na tũrũgi ũtũrĩte ĩyo kuga tu no thaa ici tũrũgi twĩkuo gũtirĩ kambuni ona ĩmwe ĩraria no twende kũgĩe na mũndũ kana kambuni ĩmwe rĩu ĩkwĩyumĩria thaa ici yuge ndawa ya nyamũ ici nĩkĩ no ndĩrorĩtie kĩũria na mũndũ wa ministry na aranjĩra ũũ number 1 gũciarana gwa itono ici rĩ nĩ very fast number 2 ndawa ya gũcihũra cikue ithire rĩ ũcihũrĩre cigũrũ ndawa ikũrũke thĩ rĩ nĩ ndawa riski nginya kwĩ mũingĩ tondũ hatirĩ handũ specific ĩragwa maũndũ mau matarwo atĩ no ũrage ngigĩ na ũrage andũ angĩ maigana o tacio twĩ hamwe irio iria cirarĩa no irio iria irarĩo ũguo ndawa ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ ya kũnyihanyihia tondũ yoka poison rĩu nĩ andũ ningĩ wakĩũraga na nĩ ũramenya cancer bũrũri ũyũ ũrĩa itũikarĩire rĩu nguge atĩrĩrĩ tũtambi tũtũ rĩ ngwĩciria kwĩ andũ he mũthuri ndaiguire akiuga atĩ tarĩ kĩrumi tarĩ ũndũ wa natural disaster kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio ũthirĩ kĩrũtha kĩu he mũthuri ũraugaga ũguo na nĩ wega gũthikĩrĩrio tondũ nĩ ikagia kura Kenya no njuge atĩrĩrĩ nĩ ciagĩrĩirwo ihũranwo nacio na njĩra ĩrĩa ingĩhoteka kana cikĩingatwo kana gwĩkwo research kwĩrwo nĩkĩ no ona harĩ ũguo rĩ he ũndũ wauga ũhoro wa emphasis
emphasis nĩ gũtindĩrĩra ũndũ ũrĩa wĩna bata thaa icio ũkamba ũgatiga ũndũ ũrĩa ũtauma na ihenya mũno. Nĩ wega mũno thirikari ĩrũgamie maũndũ maigana ũna. Tarĩu minister ta wa mathako rĩu agĩrĩirwo kwamba kwĩrwo ambe atigane, minister wa trade na arĩa angĩ mambe moke kwĩharĩa gĩkũnina irio, tondũ nayo kũngĩgĩa ng'aragu bũrũri ũyũ rĩu nĩcio nĩ thĩna ũngĩ. Ũndũ wa mũico ũhoro wa Kiambu na wanjũria ũhoro wa governor arutirwo nĩ interest cia andũ. Nĩo nyende rĩtwa rĩa ma MCA marĩa mothe meho rĩa mbere eherio hau, tondũ MCA wa mbere ndarĩhagwo mũcara nĩ governor. Ithuĩ twĩ budget itũ ya bunge kando na atirĩ handũ tũkanagĩrwo, ona kĩwatho ndwagĩrĩirwo kũria MCA maendeleo. MCA no arutwo gĩtĩ-inĩ nĩ kũdeal na maũndũ ma maendeleo, tondũ agĩrĩirwo kũruta wĩra wa oversight kũringana na katiba ĩno ĩkuo. Nakĩo tũrenda ĩcenjio nĩgetha atiri tũheo onokorwo nĩ ciringi ĩmwe tu ya gũteithia mũingĩ, tondũ tutikoragwo. Ndenda kuga atĩa, ithuĩ twĩ MCA kũrokorwo na Waititũ, kũrokorwo na Nyoro, kũrokorwo na Nderitu nĩwe governor, ithuĩ hatirĩ kĩndũ nĩ ũndũ wakwa ũracenjia. Kĩrĩa kĩracenjia rĩ nĩ service delivery, tondũ ndĩ hĩndĩ Nyoro egũka rĩu ambie kũnengera mbia cia bara. Kwĩna ministry ya bara na minister othe twĩnao. No ithuĩ wĩra witũ wa oversight, nginya wa ku oversight ona Nyoro mwenyewe ti atĩ nĩ wathira. Tũtia oversightaga o Waititũ wiki, ona Nyoro tũrambania nake mũthenya ũrĩkũ. Kũrerwo atĩrĩrĩ nĩguo tũrĩkie tũtanoka ũrĩa tũrathiĩ na ũhoro wĩgiĩ BBI na succession. Yes. Atĩ ndeto cia Kiambu nĩ ciathira, tondũ intention ndarĩ ona ya gũthita Waititũ, yarĩ ehere gĩtĩ-inĩ nĩguo andũ mahote gũkĩrĩa indo. Tũngĩkona atĩ nĩma ndeto cia Waititũ nĩ ciatigarano nacio, MCAs arĩa magunĩkĩte na thitango ici enacio matinahutio nĩ mũndũ, nĩ gakorwo ĩrarĩ mbara ya kĩhoto. Reke njuge mũndũ arute wĩra wake ũrĩa ahetwo nĩ katiba, tondũ nĩ arĩhagwo mũcara. MCA andĩkagwo mũcara mũkinyu 200,000. Rĩrwo atĩ mũrarĩhwo 700,000. MCA marĩhagwo kuma 200,000 nginya 300,000 othe bũrũri-inĩ. Nĩ mũcara na allowances ci hamwe. Ndũkae gwĩtĩkĩra MCA waku arĩhwo 200,000 mweri o mweri agathiĩ ATM akaruta. Na wĩra ũrĩa ahetwo nĩ wa kũrora mbia cianyu irahũthĩrwo atĩa. Ũcoke wĩigue nĩ agũrirwo atwarwo hana na 20 na ekũrĩhĩtwo na mbia ciaku 300,000. Mũndũ nĩ arute wĩra wake. Ũngĩrekereria mahinya magavana arute wĩra atekũrorwo nĩ mũndũ, nĩ waigua mũndũ ũyũ no andĩke mũndũ ũrĩa angĩenda nginya we atekũria mũndũ. Tarĩu Nyoro rĩ kũratuĩka nĩ arandĩkĩte andũ 50 atarĩ na kĩho, atetĩkĩrĩtio nĩ watho, tondũ nĩetĩkĩrĩtio nĩ watho, atetĩkĩrĩtio nĩetĩkĩrĩtio acting. Kwandĩkana ti governor wandĩkanaga, no andĩkaga nĩ public service, na andũ arĩa mandĩkagwo nĩ andũ arĩa thomu, andũ arĩa mokaga interview na andũ arĩa maranidi appointment. Nĩ kũrĩ andũ matanida appointment ya governor ta casuals, wanyita acio nĩ mandĩkagwo nginya nĩ minister. Tarĩu andũ aya marĩa kacoba no matũraga acio na anake rĩu ndiagithirire graduate pending bill mwena mbia cigana mutigĩte. Tũrĩte Nyoro arĩhĩte pending bill nyingĩ mũno. Mbeca cikurũkĩte cigana? Waitũ nĩ atigĩte makĩria ma bilioni 2. Rĩu Nyoro arĩhĩte cigana? Nĩ arĩhĩte makĩria ma 1.5 billion. Kwatigĩte kĩndũ milioni. Yatũmĩra watho kana ararĩhe. Economy rĩa rĩragwo. No kũrĩha ararĩha tu kana no watho ũraugĩte arĩhe. No nginya arĩhe. Na tiwe wiki nĩ county ciothe, tondũ maya kũrĩha ma contractors tũtikũneo mbeca ingĩ. Ũguo no nginya angĩrarĩhire. Na nĩkĩo wanjikora na kuma hĩndĩ ĩyo Nyoro aingĩrĩte gĩtĩ-inĩ nĩ kũrĩ gũtarĩ na project njerũ cirambia. Tondũ nĩ tũrarũgamĩtio kwambia njerũ. No njongerere atĩrĩrĩ, tũgĩtiriha atĩ andũ a Kiambu makorwo na mwĩhoko rĩu. Siasa rĩu nĩ ciamba ciahorera. Tondũ ũyũ kũregera gĩtĩ-inĩ nĩ kũrarehete mwaki mũnene mũno. Ũndũ ũguo rĩu noguo angĩekire na gĩtĩo handũ akarutwo kũrĩa agĩkanaga mũtumia. Ĩkĩra hi mũrereirwo nĩguo mũmweheria mũngĩaga. Gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũrereirwo, ta hakwa niĩ ndiĩrĩirwo nĩ mũndũ. Tondũ ndakwĩra MCA ũkorwo no kana governor atiri kĩndũ teithĩkaga nakĩo, tũkorwo ithuĩ na budget itũ kando na tũtineagwo tũthia thĩinĩ wa ministry. Wewe nĩ ũrenda gĩtĩ kĩa governor? Ndienda gĩtĩ kĩa governor. Thank you. Atĩrĩrĩ mũthuruti Benjamin Wakari. Ndirarũgama governor. No andũ a Kiambu magĩkĩona no. No mauge tũgĩtiriha nĩ Kevin no nginya tũgĩtiriha. Nĩ tũkwendwo tũthome gĩthomo kĩnene ũhoro wĩgiĩ niĩ nĩ njugaga na nĩ ngoretwo ngĩnegena atĩ Maraga
mucirithania munene wa bururi uyu no arugame na iguru akae ati ni aranyihirio kigina niruo tondu ithuothe ri kurutia mundu ure munini muno nginyagia muthamaki wa bururi uyu haria tungithii na twage kuyanira mabanga na igoti-ini uguo ri ni twirute uhoro wa kurumirira na guthingatithia watho kiu no kio kingituma nie ngie na mwihoko wa rucio ngie na mwihoko ati ciana ciakwa ni igakorerera uturo mwega na tucucu na tuguka ni igakorerera uturo mwega kiu nikio nie ingirora na numirire njoke njire ya Kenya tugitiriha ati ithwe tuikagia kura twi mahinya maingi muno twi namo no ni twagirire kuyuka twaregire kuyukia. Thank you tumana ni uragithio ni uragithio ni andu aingi muno kuria biashara wodi Ruiru wakiri Kamo Joseph Jogu Jiji wa Mangwa Tondu nginya Murang'a ni marakuona manjira ati utige kunyingirira ndagweta kiunjuri niguo ndirerwo no urono thiini wa Kiambu County ni wega umere atiriri tondu guku tutongoragio ni uigiririki ukigweta mundu utari ho ni kundiga wathurira githambo tondu nake akauga ayo mweke uringi wake nake gwithito no ndacokia ngatho urono nginya thingira no kono kure igoti-ini ni area igoti-ini ria Milimani ni kimuri ni thikairio muno. Asante sana. Thank you tumana Elijah. Thank you muno tucamanie Kiambu headquarters tuhitithie governor mweru. Thank you na agio kimwire stop ya mbere oke guku ni noro no mwake muhagurari to tugagwita tukikurio mura muhagurire niki na ningi acokeria Inoro ngatho ni tukenaga muno ni Inoro TV na specifically Kimuri wa mbere ni kwaria ma na kuhe atongoria platform ya kwariria andu tondu tiga ni Kimuri kwi maundu mingi muno matangi ni kuri Inoro redi ni kuri Inoro redi ya Wangari tumana Elijah Njoroge ni MCA biashara wodi kura mwena wa Ruiru na ningi Benjamin Wangari ni muruna wakwa thiini wa radio tumana ithagumia Isaia 41 kamuhariga 10 Isaia 41 kamuhariga 10 akiuga tigai gwitigira ndi hamwe na inywe tigai kumaka amunenie Ngai wanyu nindi mumagiriria nindi muteithagia nindi mugitagira na nindi muhonokagia kwaini tugukorwo twina Michael Jenga na Professor Ngugi Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thiini wa radio Inoro rucio mugakorwo mwina Michael Jenga guku na nie tugakorwo twina thiini wa radio Inoro kuma thinacara nginya thaa 2 twarera king'ang'a thiini wa radio ya Inoro mugena ihinda riega Ngai wa muoyo amwende tugithie na mbere na ukihurana na ngige tondu murakihoya gukihanda miti mugena muthenya mwega na kwihitithia governor. Asante Asante sana.